Kenya aige meru tagira kuhea na thakame. Aige ao ni guaya wagudhe shoshidano na aige maga korona maudo matiganete. Na kwaga weru teri wa Kenya kuhea na thakame, nigo shogire iria unyihu wa thakame goku furorine ya guthaitira arwaru aria marafatara thakame urigitini wao. Kuringana na mrugamiriri munene wa ruhonge rwa kuheana thakame guku bururi-ini ni ruo Kenya National Blood Transfusion, Josephine Githaiga, bururi uri na unyihu wa thakame na rita ngiri magana meri ma mirongo iri. WHO yugite twagirwo gukorwo na thakame ngiri magana mana, no Kenya mwaka uyu urathirire wa 2017 twagiire thakame ngiri igana rimwe ria 49,000. Nona thengia ya uguo ni kuri na Kenya makoragwo merutire kuheana thakame ari ta njira imwe ya guteithiriria arwaru aria mamibataire. Aisha Dafala ni mutumia wi ngoro ya kuheana na ni umwe wa atumia aria makoretwo makiheana thakame yao kwa ihinda iraya. Nilianza kutoa damu nikiwa na miaka 17 na hadi sasa nimetoa mara 59. No nikii giacungiriirie Aisha gukorwo akirutira kuheana thakame. Kulikuwa na mwenzangu anaitwa Madam Lea, ndugu yake alipata ajali, so alikuwa Mater Hospital, so alikuja akaniomba niende nimsaidie ndugu yake niende nitoe damu. So tangu wakati huo mpaka sasa ndio nimekuwa nikitoa damu. Na kuma ihinda rĩu ukoretwo uri mutugo kuri Aisha kuheana thakame maita matatu nginyagia mana oro mwaka. Inanipa mwelekeo wa maisha kwa sababu inani discipline, inanisaidia namna ya kula. Ruhonge rwa kuheana thakame rukiuga nirurabatara Aisha aige nigetha rukinyanirie thakame iria yendekanaga oro mwaka ya kurigita arwaru. Reke tuge ya Kenya ni atana muno guka ni kuheana thakame. Tungimeta hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna kana crisis nĩ maumagĩra kĩwĩingĩ magoka makaruta thakame, no nĩ tũrenda kũmera matigage gũka o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũyũkĩtio nĩ bengi ya Barclays ĩrĩa yambĩrĩirie kambĩini ya 15 to save a life ĩrĩa ĩrongoreirie gũtigĩrĩra aruti a wĩra ayo nĩ maheana thakame. Jeremy Awori nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno. What we've actually found is that you need almost 10 units per every 1,000 people. So if we calculate, we're going to need anywhere between 400,000 plus units contributed a year. And we're running typically a shortfall of over 250 to 300,000 units. So when you contribute a unit of blood, you can save up to 3 people. Kabeini ino, itanyetuo kuogerera thakame thibitarĩ-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha ihote gũthaitĩra arwaru arĩa marabatara thakame. No ndagĩka 15 cihũthĩkaga harĩ kũheana thakame, kuona thakame ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhonokia mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Njoroge.